Rampant. Yes. Ĩ, ai tene ũrebi ndwakĩhanaga ũrebi ũrĩa wĩkuo mũthĩ. Na gũtiakĩrĩ nginya third generation. Aca. Yes. Ĩ. It was either My Dear Bottle. My dear boy. Is a song. Ai, he rwĩmbo Ĩno mwarimũ. Rũinĩtwo nĩ rĩrĩ rwĩtagwo gacuba gakwa. Yes. Rwa what is it? Ĩtagwo atĩa? Gĩthaka. Auga My Dear Bottle. Rwĩtagwo gacuba gakwa. Auga My Dear Bottle. Ĩ. Ĩ. No tũkorwo tũtarũri. No, it was there. Ĩ. I have played it here. O here. Kwani ilienda wapi? Mũtambo ũmwe ũronga nĩ ũthiaga ũkamĩria tũmaũndũ twa tene. Ĩ naguo. I know that song, gacuba gakwa. Yes. Nĩ rwa Joe wa mathĩna. Ah, yes, it's Joe wa Mathena. You are very right. Ĩ. Yes. Auga My Dear Bottle. Ĩ. Tondũ it was either the bottle or homemade remedies. Ya moko. Yes. Ĩ. There was no actually mizinga rĩ. Ici ndũrona citinanjia kũnyuo tene rũgongo. Even the proper one. Yes. Ici cia gĩkĩro. Ici gĩtagwo cia gĩkĩro. Yes. Ĩ. Ona nĩ waiguaga mũndũ akĩganwo. Ĩ. Ũcio anyuaga Smirnoff. Smirnoff. Yes. Ĩ. There was a Smirnoff, Popov. Ehe. Yes. Ĩ. Popov vodka. Actually vodka nĩyo yakinyĩte rũgongo gũtiarĩ whisky. Ĩ, vodka. Yes. Ĩ, na ndianyuagwo atĩ nĩ andũ aingĩ. Hapana. Vodka. Brenda yarĩ goro. Popov. Ĩ. Na ĩngĩ yetagwo Count Pushkin. Ona itiakinyaga ndũnyũ-inĩ iria Aca. cia remote control areas. Nĩ ũmĩone Murang'a Country Club. Kana sub county town. Yes. Ĩthiĩte mũno. Ũigua Count Pushkin and Cook. Popov. Smirnoff atĩ agatukania na thota. Yes. Ĩ. Mũnyuĩre warĩ Tuthika, Ehe. Mũngi 9, Ĩ. neno ĩngĩ Pulisina. Pulisina. neno ĩngĩ ya Kĩbaki. Whitey. Yes. Actually, people used to feel very powerful taking white car. Arehe onene. Ĩ. Yes. And of course, there was a population of many, many men that never used to drink. Ĩ. Yes. Na amwe manyuaga but not frequently. Yes. Kũrĩ andũ moĩ ũngĩonire thoguo akundĩte ũmenye na mbia. Hey, he has a boom. Ĩ. He's nĩ gwĩcokeria kĩ? Nĩ gwĩcokeria ngatho. Yes. Ĩ. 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 Na kũrĩ angĩ nao they were teetotalers. And they would demonize those people who drink. Ĩ. Mũgũrũki ũcio na athiaga na bara akĩina. Ĩ. Nĩ kũnyua. Coke arumane maugũ. Coke arumane maugo matahana gũkũ. Nĩ njohi ya mũthemba ũrĩkũ ĩyo? Na athuri acio matiaingĩraga kĩrabu under any circumstances whatsoever. Never. Never ever. Ĩ. Yes. Ĩ. Mauga ona mangĩteng'erio nĩ nyamũ matingĩũrĩra ku. Matingĩũrĩra kĩrabu. Yes. Ĩ. Tũkoreaga thĩinĩ mũrĩithi. Umai tũthiĩ. Kũu ndingĩraga. Kũu nditonyaga. Nĩrenda gũkagaya muoyo. You know, actually nowadays alcohol they don't even consider it a sin. Ah, ah. Andũ nĩ mame declassify. Ĩ, as a sin. Yes. Ĩ. Tene ona nyĩmbo ciaugaga mehia nĩ njohi, Ũtharia. ũtharia, ũcehũra. A very gross one. No, the songs used to mention those. Ĩ, njohi. Yes. Ũtharia. Ĩ. Maramari. Ĩ. Na rĩu nĩgetha ma include gender ĩno ĩngĩ rĩ, Ĩ. no tuĩke rĩu ũndũ ũcio naguo nĩ watuĩkire cross gender rĩ, Ĩ. magekĩra njukũ. Those are no longer sins. No, njukũ was a capital sin. Ĩ. Mũndũ nĩ aragwo no age muoyo nĩ ũndũ wa njukũ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ njukũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtacukanaga. Ĩ. Arĩ citũragia andũ social media. Ĩ. Yes. Ehe. No, sins were njohi was a capital sin. Ĩ. Nginya ciana ciakiuga atĩ nĩ baba wa arĩ no agathiĩ gwa Caitani. Anyua njohi. Akĩnyua njohi ũcio no agathiĩ kwa Waing'a, agathiĩ kwa mũcukani. Na mami wao tũrahoyaga ahonoke. Acio nĩ gũtiga njohi rĩ, was Christ and kũhonoka. Yes. Ona mũndũ akĩhoerwo crusade-inĩ cia tene rĩ, ahoyagĩrwo atige njohi. Ĩĩ. Na thigara. Ĩĩ. Ona he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, Ngoma roiga mehia metwo maendeleo, ici no tu nyani ciĩtwo gũtonga na ihenya. Then he would mention now the other bad trade. The oldest one. Yes. So those were two parties of men, the drinkers and the non-drinkers. Nĩ ũmũthĩ nĩ ũkoragwo na arĩa manyuaga na interact. Ona he mũthuri ugaga gwakwa tigo ya mwana na igongona ndingĩenda. Yes. Ona nĩ mekĩraga kĩrĩa curfew, mũrebi ndakanahĩtũke ha. Gwake ndakanatonye. Yes. Nona mũndũ arebete atĩa nĩ amenyaga mũndũ ũcio nĩ anora banga. Na nowe wĩikĩrie rũhiũ. Yes. Never mind those men who never used to drink were rather mean. They were misers. Matiarĩ atana. Ah, ah. Pana. Acio ona ũtana wake warĩ indo cia mũgũnda. Ona arĩa twĩ ciana arĩa wakoraga mũthee nĩ akundaga rĩ, the occasional acceptable one by the limits then. Nĩ wakoraga rĩrĩa akunda rĩ, ona mami wanyu nĩ amũbarabaragia. Mwetiga ikara. Tĩra thoguo. Ikania thoguo iratũ ciaku. Ah, wĩkĩraga size ĩrĩkũ? What's your size, my daughter? My sister? The one and the only? What's your size? Ke, rũciũ ũroke gakĩra. Na ndũkagũre cia mũtumba. We cianduka. Ũingĩre bata. Yes, we nawe nĩkĩ? Ya kushinda your problem of problem. Tarũkĩrwo na uniform. Kinyatha kana kĩu? Kinyatha na cati. Maburana ndĩrĩ guoko. How much is that? Mamu araugĩte nĩ 1,300. Your mother is a highway robber. Ke matano. Chuma matano. Ũgathiĩ ha karũri 500 icio nĩ cati igĩrĩ na kĩnyatha kĩmwe. Niĩ ndikũmũrutĩra cia ngumbato. Tondũ nĩ njũĩ no arĩmũcokia cemba. No, they used to have a njohi ĩyo ya tene rĩ, nĩ he andũ yahingũraga ha ũtana. Yes. Na ka drop ga no kari. Yes. Na akamu entertain nginya to games weird. Yes. It was the only time thoguo angĩakuoire igũrũ. Akundĩte. Ona wamũrora the following day ũkona ta atarĩ we. It's like you were in a dream. Ah, ukamba mba. Konja niluse wenju jue mimi iko nguvu kama Samson. Guoya. Kaigua ndũgũkĩgũithia ciana nawe. Wogirĩtio nĩ ũmwe. Kũndũ gũkũ nĩ tũrarĩa. Hapana, cokia itheri na kũu. Ke. Karanga. Na ndũgekire maĩ ta mbura-inĩ cia ng'ombe. Rĩa kũgereire mbucĩrio kana na nyama. Yes. They would, they would let the guard down. Yes. No, I am at a good. Everything was procedural. Na maitho amũkũrĩire. Yes. Yeah. No, sure. Nĩ carũ. And you know he would be home at 5. He would be policing you. No, literally. Literally, the ombudsman would be there. Yes. Aragĩthiĩ. Acio nĩ waigua atĩ gwake nĩ amakaga mũtu harĩa ũkinyĩte. One, they abhorred the idea of hanging around in plot. Ona kethera mauga na athuri arĩa matindaga mburoti. They used to call it mũng'etho. Mũng'etho. Kũng'ethia. No, you ona rĩmwe nĩ waoya thoguo agĩe mĩhang'o. You cannot be yourself. He is there. He is right. Gati athondeka hau ndakahandĩrwo mahũa canopy. Nĩ wathikagĩrĩria rendi. And he would follow the news. You would think he has decisions to make in Congo. Iwe kũu. Nĩ yangĩa kũnyueta nĩ wonaga nĩ athiĩ. Ũkarĩa tũ story. Ũcio hau. All the time. All the time. And looking for mistakes. Yes. Kwanja okorwo rĩu nĩ wa mũgũnda na kwambata. He is there. Yes. Everything has to be spick and span. Yes. Arora ũkona nĩ thaa 1 cirathiĩ. Nĩkĩ mũreka riko mũtinathoma? Atĩrĩrĩ, kaingĩ marathongwo nĩ andũ aigana? Taumai kũu. Tokeni haraka. Mũthiĩ metha-inĩ mũgathome. No ũyũ ũngĩ mwamũmenyaga na rwĩmbo. Ĩoke mwathani. He would introduce himself with a song Regine. Ũkaigua. Naona elini rudi nyumbani. Wa baba na mama nikawasaidie. Ewe Mosaimo, ubaki salama. Atadishu, ubaki salama. Naona elini rudi nyumbani jai. Kwa baba au kwa baba. So the teetotalers would think he's actually insane. He's mad. Yeah. Eke tuthere mahinda mathaa nĩ mbeca ndwĩrĩtie ngona gũtirĩ ũtũũro witũ nawe Ngai. Karĩkia na wĩ sumu. Ngwarire gĩtanda gĩa bono au. Acoka agathogothania rũmwe rwa gĩthũngũ. I have no friend like you. Blends on my own, I do. Ever me, you have a new pendu. As if me this wild anymore. Ndio kaigua guiceria. Kamenya mũthee nĩ oka. Kamenya is a familiar face. Kũrĩ andũ gũkũ. He would even do a family audit. Ona mwĩtoro mokĩrie. Na ageta muka. Wangũi. Wangũi nĩwe ndĩretha. Ah, ndũĩ we nĩwe rĩu kĩboko yao. Those were the only times you would hear your father compliment your mother's beauty. Oka, my beauty. Saini saini ya jarana. Sweet body. Jarufeta. Iyo ndo ngwendete. No menya tiwe ndarĩ hikie. Mau nĩ maũndũ marĩkũ ũraria mbere ya ciana nawe we? Ndatigĩtie arĩ nĩ kũhikia Jane. Ũkĩngenia nĩ gũkũithia nyĩmbo. You are wonderful. We andũ athiaga agatorokia mũgakomandwo mũthiĩ toro. Na ciana icio nacio ti njiganu. Nĩ athiĩ mũno. Tokĩrai mũthi toro. Thiĩi toro. Itoro. Mũtharaba ũthiĩ kĩndũ mũnengere o mũndũ thwiti ya kamũtĩ. Ngocigĩte kũ? Yeah. Athĩa. Oh, very good. Tũkwanjia na maitũ. Ah, my mum. Ke, mother, mother. Mũtingĩgĩa homa nĩ indo cia thoguo. Ke, ke. Gaciathira rĩu we ũkũrĩa kĩ menyererei. Akũgũrĩte thuti cia mũiganĩra, no tondũ mũhuko nĩ mũtũrĩku rĩ, Igĩrĩ ciora. Igĩrĩ ciorera na gũkũ igoti thĩinĩ. Icio nĩcio tũtingĩcikora rũciũ gũkũ andũ nĩ makorokire. Then in the morning you would see like he metamorphosized. You would not believe he's the same person. Thaa 10:48 tũgĩcoka nĩ tũro.